Thutha wa ngahiha cia giuteti kwiyumiria mwena wa Olkarau, munene wa borithi Douglas Kanja niaugite kuri na maabitha makiria ma ngiri aria matumitwo mwena ucio niguo gutigirira githurano kinini kia Olkarau gigatabanio gutari mihinga kana guthoga thayu. We have over 1,000 police officers deployed to ensure that the by-election is adequately covered. Mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ni amenereirie itua ria borithi na kwandikira munene wa borithi marua akiuga utongoria wa borithi ni woereirwo ni minister wa ugiteri wa thiini na mwandiki mukaru ministry-ini iyo oro undu umwe na ateti aregenyuku mitugo. Augite thina wa ugiteri uria uri Olkarau ndurahetwo ni nyanake indi ni maabitha a borithi aria matumitwo IG atekumenya. Gachagua akiuga uteti wa Olkarau ukoretwo utari na thina na kuria ngahiha cieyumiritie ciraumana na maabitha a borithi aria aregenyuku mitugo. Ihinda-ini riu oho agitetia kwaga gutacukirio makinya gwa ciiko cia kwagararwo kwa ihoto cia atongoria DCP na tharikira mukawa-ini wa Royal Garden mwena ucio. Tharikira ya ateti a DCP tariki 9 mweri uyu mwaka o uyu guthukangio kwa ngari ya kambeini ya kiama kia DCP tariki 11 mweri wa mugwanja mwaka uyu turi, na oho tharikira ya mubunge wa Yana Kanini Kega tariki 13 mweri uyu. Gachagua oho akiuga arenda maabitha aya 1,000 makorwo na matonyo ma wira, monanie namba ciao cia kwandikwo wira, matikae kuhumbira uthio wao, na oho mahuthire ngari cironania kuria ciumite. Ndumiriri-ini ino Gachagua nioritie Kanja gutigirira thayu ndunathogwo. Kanja agie na umenyereri kuona maabitha aya matumitwo Olkarau ni mamukirite watho o uria megwika kuma kuri anene angi tigawe. Oho akiuga maabitha aya matumitwo guthoga githurano giki niguo gutigirira muhuraniri wa giturwa kia ubunge na kiama kia UDA ni atangathwo ta muhotani. Ndeto ino yukite riri kiama kia UDA giteteire commission ya ithurano na mihaka IEBC gikiuga ni mateanirie miario ya Gachagua ya kuga IEBC iri na muoroto wa kunyitanira na nyanake niguo kuiya githurano giki. Oho IEBC ni gatabania githurano kia Olkarau gitari na mihinga o yothe, na muthia makiuga niguo ya Gachagua ari naguo. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua Wambuchi.